Nĩ aikari a itũũra rĩa Mbũri Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 41 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mathaa-inĩ ma thaa 8 cia gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na aikari, mũtigairĩ James Nyaga makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ na mũtumia wake na mũthĩ wa ira marakoretwo na mbara no mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ marathiĩ hamwe kũnyua njohi. Kĩndũ thaa 3 mũtumia arebitha nĩguo ndĩrerirwe rũgano niĩ arebitha mũthuri aratigwa mũthuri arakinya gũkũ mbere yake akinya mbere yake aracoka araiyũrwo nĩ kibikibi arĩa na aracoka aroka oka matonya nyomba ĩ mũtumia arambĩrĩria gwikĩria mũthuri ciugo amwikĩria ciugo marambĩrĩria kũrũa. Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ Nyaga aracoka mũciĩ arĩ wiki no mathaa-inĩ ma thaa 8 nyũmba yake yatumũka mwaki mũnene kũrĩa akuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ na indo ciake gũtuĩka mũhu. Ndaigua kĩndũ kĩagamba pu o ngiuma nja ndakora nĩ mwaki ũrarĩrĩmbũka mabati-inĩ na gũtirĩ mũndũ arauga mbu. Niĩ ndoka ndera ronda thiwĩte mamagu oke nani ndathi ndeta Wambui ndamũramũkia ũtukũ ũcio ndamũramũkia ĩ toka twakiranĩra ũguo nĩ ta gĩkoma tondũ mburi ĩrĩa njugire mbere ya magoka ona tũkire twakiranĩra ũguo. Aikari magĩkũĩra mwaki one kũmundio nĩ mũndũ kuona nyũmba ĩno ĩkũhingĩtwo na nja nake mũtigairĩ akuire akĩgeria gwĩthara arĩ mũrango-inĩ nake mũka ndarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ. Rĩu kĩboto kĩa mwana ũyũ kĩthingatwo niĩ ndĩraigua nginya ndĩraigua ndĩmũkuĩre biũ biũ kau nĩ kana gakwa ndĩkarerete ũguo gũkũ tũtingĩaria mwĩrĩtu ũyũ e aba na ena mũthuri wake amũgĩraga o mũthenya mwea tũtingĩaria gũkũ niĩ nĩka ndĩraigua ndĩraigua ndĩngĩigua ngĩbota kwaria ni. Aikari nĩ makuruhanĩtie ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ na ũnyui wa njohi ngananie itũũra-inĩ rĩrĩ makiuga ona ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmakia mũno ona thirikari igue na ĩmenye ndiũĩ nĩka tũgwatanaga gũkathi gũkabeanwa mbia kana gwĩkagwo atĩa tondũ andũ acu gũtirĩ mũndũ arĩ obwa na ti ũmwe kana erĩ nĩguo nduga itũũra rĩrĩ. Rĩu nyũmba ya mũtigairĩ nĩ yũrĩtie maabitha borithi gũtabania ũthuthuria na kũmenya nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtigairĩ kuona nginya mũka ndarĩ aronekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Mbũri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wĩnina wa Kĩeri.